Kabogo kuoya gĩbara kĩa ministry ya ũkinyanĩria na wonjoria wa nenda-inĩ. Arĩmi a Beni kũkũria minista mwerũ Mutahi wa Kagwe arahũre ũrĩmi ũyũ. Arĩmi kũgeria kũriũkia gĩthĩi gĩa Kĩmũrĩ Mũrang'a kĩrĩa gĩakuire mĩaka 12 mĩthiru. Na rori kũgwĩrwo nĩ mũtĩ ĩgĩthiaga mwena wa Kĩrũgũya Kĩrĩnyaga. Atha cia mwanya muno makiria mwirori wa Inooro TV kuma kuria guothe uratwirorera ri ni mwihoko wakwa muthenya waku no uthiete o wega. Ni ndoka gukumenyithia maria marikitie kuhanika guku bururi-ini na ukaharirio ni njorua citu cia wandiki wa mohoro ni aria kwanjitikaga gitonga wa Wambui. Tukianjĩrĩria nĩ atĩ minista wa hinya ũrĩa ũhũthĩkaga Opiyo Wandayi nĩorotete mũruna wake minista wa ũtungata wa mũingĩ Justin Muturi akiuga nĩagararĩte gatiba na kũingĩrĩra rũhonge rwa ũgacerũ harĩ ũnyitani mĩgwate ũrĩa ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria arĩ thukuru-inĩ wa Manyara gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Suba ya Mũhuro, Wandayi nĩaugĩte atĩ mbara ĩrĩa rũhonge rwa ũgacerũ NIS ĩkoretwo ĩgĩtũngio nĩ amwe a ateti hamwe na Muturi nĩ ũgwati harĩ ũgitĩri wa bũrũri. Nĩorĩtie Muturi na ateti arĩa maraingĩrĩra rũhonge rũrũ rũrĩa rũtongoragio nĩ Nurudin Haji methe njĩra ingĩ ya kwarĩrĩria maũndũ makonainie na ũgitĩri. Biro ka giwinjo luong ma Lucy otimo. Wan kod sida ma wan go. Ikiwa tuko na shida zetu, even if we have got our own personal issues, we should be very careful to safeguard the integrity of our institutions. Institutions as important as the National Intelligence Service must be protected from political rhetoric. I have worked very closely with the National Intelligence Service and its current Director General, Mr. Nurdin Haji. I don't think it is proper, it is fair for us to cast aspersions on an institution as important as NIS and on a public officer who has got no defense like Mr. Nurdin Haji. Na tukiingira riboti-inĩ ya kĩeha nĩ atĩ mũndũ ũmwe nĩ agurarĩte ũũ nĩ thutha wa mũtĩ ũmwe kũgwĩra rori ĩrĩa mararĩ taũni-inĩ ya Kĩrũgũya kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Ũũ nĩ thutha wa mũtĩ ũyũ kũmunyũka mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa rori ĩno ĩrahĩtũkagĩra mwena ũyũ barabara-inĩ nene ya kuma Tescom gũthiĩ taũni-inĩ ya Kĩrũgũya. Aikari arĩa mareyoneire mũtino ũyũ morĩtie thirikari ya kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga gũkorwo ĩkĩeheria mĩtĩ ĩrĩa ĩkũrĩte makĩria barabara-inĩ na ĩrĩa nĩ ũgwati kũrĩ mũingĩ. Mũirĩtu ũyũ rĩu ararigitĩrwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kĩrũgũya thutha wa nguraro. Na arata akwa tũkĩarangia ngari nĩ gũikũrũka ĩgũikũrũkaga naguo mũtĩ ũyũ wamunyũka. Niguo wamunyũka ithuĩ tũtinamenyaga tũtikunamenya mbere nĩkĩĩ kĩanjĩrĩria, no thitima tuonire ciarĩrĩmbũka mwaki mũnene mũno na inegene. Rĩu niĩ gũteng'era gũka kuona nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere niguo ndakora nĩ mũtĩ wagwĩra ngari waingĩra windscreen-inĩ. Rĩu hau nĩho kairĩtu kamwe mũirĩtu ũmwe aumire e mũtihia haha mũno, ekumaga akiugaga nĩ aretha thimũ yake agĩrĩrwo thimũ. Ndamwĩra ambe atigane na thimũ, hau aumĩria mũcamaria mwema hau amwĩra aingĩre ngari-inĩ yake. Nĩ mũirĩtu ũcio nĩ ndĩmwĩrire ambe atigane na thimũ aingĩre ngari-inĩ atwarwo njera. Rĩu kuma hau nĩguo borithi nĩ cioka tũteretwo nĩ ũrĩa gũgũthiĩ. Na rori ĩno ĩyaba thutha nĩ gũikũrũka ĩgũikũrũkĩte, bahati mbaya mũtĩ wa munyũka wagwa wa mĩkomera na nĩ woraga nginya windscreen. Na bena mũtumia aringwo kĩongo na nĩ aigua thakame no nĩ agĩtwarwo thibitarĩ. Ũrĩa ndĩngĩmoya thirikari na njĩra nguhĩ kana na gĩtĩo kĩnene mũno, mĩtĩ ĩno yothe ĩyaba kuma mũico gũthiĩ nginya abatara tondũ nĩ ũgwati mũũru mũno mĩtĩ ĩno ĩcoke ĩgwe kana ĩgwĩre rĩngĩ mũndũ wa bikibiki atwarĩte bikibiki yake ciumia ciake rĩngĩ ena customer kana ĩgwĩre o ngari o yothe. No mboe thirikari muno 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 mĩtĩ ĩno yethe. Ciona mũnyaka nĩ ũndũ rĩrĩ ũtĩra toro wabĩtũka. Thutha wa minista wa ũkinyanĩria na wonjoria wa nenda-inĩ William Kabogo kwĩhĩtithio mũthenya wa ira, ũmũthĩ nĩ amũkĩrĩte matamu ma gũtereba ministry ĩno kuma kũrĩ minista mũnene Musalia Mudavadi ũrĩa ũramĩterebaga. Kabogo akĩranĩra gũtambia ũkinyanĩria bũrũri-inĩ wothe oro hamwe na mawabici-inĩ mothe ma thirikari ta ũrĩa Ikua wa Mboci aratarĩria. Rungu rwa mathaa 24 thutha wa minista wa ũkinyanĩria na wonjoria wa nenda-inĩ William Kabogo kwĩhĩtithio, rĩu Kabogo nĩ amakĩrĩte matamu ma gũtwarithia ministry ĩno na mbere. Kazi hapa tutafanya hapa kazi tutafanya. Kabogo akĩranĩra gũtambia ũkinyanĩria wa nenda guothe bũrũri-inĩ na gũtigĩrĩra nginyagia wabici ciothe cia thirikari cirĩ nenda-inĩ nĩguo kũhũthia motungata kũrĩ Akenya. One of the biggest challenges in government business is corruption. I have a phobia. I have a problem with corruption. So when you see it, please don't touch it. Let it pass. Na hii kazi tutafanya. Minista ũyũ nĩ eranĩire gũtacũkĩria makinya ma kĩwatho nenda iria ciragarara ũndũire na gũthararia mĩtugo ya ciana gũkũ bũrũri-inĩ. Should be able to talk to our children, we should be able to talk to each other and understand that this field is good. Information is power. But let us do things responsibly. Ihinda-inĩ o rĩu Kabogo akĩũria mbeũ njĩthĩ kũhũthĩra mĩtambo ya ũkinyanĩria na njĩra ĩrĩa ĩrĩ na ũigĩrĩrĩki, ndeto ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ minista mũnene Musalia Mudavadi na ũrĩa ũraikarĩire gĩturwa kĩu hau kabere. It is important to be responsible. It is also important to enjoy the freedom that is enshrined in our constitution. Freedom of expression, freedom of saying things that you need to say, but you know that freedom is limited. Maya mokĩte rĩrĩa atongoria mathiĩte na mbere na gũkĩrĩra mbeũ njĩthĩ arĩa marahũthĩra nenda na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci. Mũtumia ũkũrĩkanĩte ta Florence Kemunto kuma itũra-inĩ rĩa Duka Moja mwena wa Suswa kaunti-inĩ ya Narok rĩu arahonia nguraro cia rithathi thibitarĩ-inĩ mũnene wa Narok. Ũũ nĩ thutha wa kũrathwo kũrũmĩrĩra nditimũrano gatagatĩ ka maabitha a borithi na mĩrani mũthenya wa Jumaa. Kemunto atarĩirie ararĩ haraya na kũrĩa mĩrũrũngano ĩratabanagĩrio thutha wa nyanake kũhinga barabara ĩndĩ arekora na nguraro cia rithathi. Kemunto ũrĩa nĩ mwendia wa irio nyũmũ itũra-inĩ rĩu rĩa Duka Moja arauga arahũrirwo rithathi igĩrĩ kũrĩa erĩgĩrĩirwo gũthĩnjwo nĩguo kũruta rithathi icio mwĩrĩ-inĩ. Hĩndĩ ya nditimũrano ĩyo maabitha 9 nĩ maraguraririo ũru kũrĩa ũmwe aratinirio guoko na mũcinga wake ũraiywo. Nyanake iria irarũrũnganaga iratetagia mũtino wa barabara ũrĩa ũracũngĩrĩirie ikuũ kĩhĩri cia ng'ondu. Mimi tu nilikuwa natoka shamba. Nikakuta watu wengi, nikauliza wamama wakasema kuna maandamano. Sasa kidogo nikasikia wanasema ndio wale maaskari wakaanza kukimbia. Mimi nikaambia wamama wenzangu acha mimi niende kwangu. So bila tu ninaruka kwa barabara nikienda kwangu, wamenigonga nikiwa kwa hoteli, nikasikia kitu imenigonga pa, kuangalia nikaona damu inamwagika. So hapo wakanikimbiza hospitali, kufika hapo nikaangaliwa, nikaonekana risasi imeingia, wakanipasua hapo hapo wakalitoa. Lakini saa hii imesemekana kumepaki 2 tutone tuko na 2 tumepaki kidogo ndani. Lakini mimi sasa msijui hiyo maneno imenikuta kama siyuko aware. Mimi sasa nilikuwa natoka kwa shamba. Hata nilikuwa mbali, mahali imenigonga nilikuwa mbali sana kwa maana hiyo maandamano ilikuwa mbali na mimi nilikuwa ni kama ni mbali mahali nimegongwa. Nao arĩmi a mahũa ma Beniko kaunti-inĩ cia Naikuru na Nyandarua rĩu marĩ na rĩtana rĩa mwanya kũrĩ minista mwerũ wa ngirigaca Mutahi wa Kagwe makĩenda mogarũrũku bodi-inĩ ya ũramati wa kĩganda kĩa mahũa ma Beniko kaunti-inĩ ĩno, makiuga thengia wa kũriũkia ũrĩmi ũyũ wa mahũa maya gũtirĩ ũmithio monete. Mwandĩki witũ wa Naikuru Robert Wamaina nĩwe ũrĩ na ici makĩria. Kuma Temuyota Kuresoi, Radi Moro, Mau Narok, Njoro ũndũ ũmwe na Eburu gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Girigiri, ũndũ ũmwe na Kĩnũngi gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Naivasha nginyagia Mĩrangi-inĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua. Ũgemi wa ihũa rĩa Beniko ũthiĩte na mbere na kwĩhoererekera na njĩra nene. Na ciana citũ ithiaga thukuru ikuĩte mĩtumbũrũ sawa, hapo nĩ wega, no mahũa kũthamũkĩria mwana atware. Arĩmi kuma icigo-inĩ ngũrani rĩu makĩorota bodi ĩrĩa ĩhokeirwo ũramati wa mahũa maya ma Beniko, makiuga thengia wa ciĩranĩro kĩhĩrĩ ciĩgiĩ kũriũkia ũrĩmi wa mahũa maya matigana kuona mogarũrũku o mothe. Bodi ĩgĩũka ĩgĩtũnengera pyrethrum na nginya andũ arĩa moeirwo arĩa mahandĩte seedling icio matiarĩhirwo nginya ũmũthĩ iria tuoire. Na tũtiramenya bodi nĩyo yatuĩkaga nĩyo ĩragĩra mahũa na rĩu tũtigĩragĩrwo. Twanyitanire na inyuĩ mũkĩnjĩra ngeri ũrĩa nguona natharĩ gũkũ ĩ, nĩgetha mũite mahũa na mũgĩita na mũkĩhe andũ, rĩu nĩ makũrire, nĩ matuĩte makamũne, mbia gũtirĩ. Nĩ twereirwo nĩ thirikari tũrĩme mahũa maya ma Beniko magũkorwo na ũteithio, mũndũ nĩ arĩonaga kakĩndũ, tũgĩtiga njohi, tũgĩtiga bangi, no rĩu tũtirona ta cina ũteithio. Nĩ ndeto ĩrahanĩka thikũ nini kuma aruti wĩra kĩganda-inĩ kĩa mahũa maya mũciĩ-inĩ wa Naikuru marũrũngana magĩtetia ũrũgamĩrĩri wa kĩganda gĩkĩ. Shida iko kwa hii boma ni uongozi. Huyu mama ameangusha pyrethrum from February last year to date. Hawajalipa wakulima final payments miaka moja. Wakulima wa Pareto hawajalipwa. Wafanyakazi hawajalipa mwezi miwili. Rĩu rĩtana rĩgĩikio kũrĩ mũtahi wa Kagwe makĩenda wĩigĩrĩrĩki wake wa mbere thutha wa kũiyũkia wabici ũrongorerie kũriũkia ũrĩmi wa mahũa maya na gũtigĩrĩra kĩganda gĩkĩ kĩrĩ na arũgamĩrĩri marĩ na ũmenyo wĩgiĩ ũrĩmi wa mahũa maya ma Beniko. Bwana Kagwe ũkĩingĩra ũtũgitĩre thĩinĩ wa mahũa. Tũkuga atĩrĩrĩ, bodi mũrĩte mũgacũnga, nĩ gũcũnga kamũngĩkĩhitha nginya ndawa mũtigĩtũhe tũhũre ng'ombe, Kagwe ndũke ũtũokoe. Kuma Mĩrangi-inĩ Nyandarua nginyagia Temuyota Kuresoi ũndũ ũmwe na Kĩnũngi gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Naivasha, arĩmi thĩinĩ wa kaunti ciria itũire irĩmaga mahũa ma Beniko maranyita ũgeni minista mwerũ wa ũrĩmi Mũtahi wa Kagwe makĩmwenda gũkorwo agĩtigĩrĩra wĩigĩrĩrĩki nĩ wathingatithio thĩinĩ wa bodi ya ũrĩmi wa mahũa gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Nĩ gũtumũkĩte gĩcanjama itũũra-inĩ rĩa Njukiri kaunti-inĩ ya Embu thutha wa igeria rĩa gũcenjia rĩtwa rĩa kanitha wa Full Gospel Mission Church nĩ andũ matoĩkaine. Arũmĩrĩri a kanitha ũyũ maiyũrĩtwo nĩ marakara nĩ maragiririe ũrĩa ũratũmĩtwo gũbuta rĩtwa rĩu o nginya maabitha a borithi maraingĩrĩra ta ũrĩa Macewadia wa Mũrĩithi aratarĩria. Nĩ arũmĩrĩri a kanitha wa Full Gospel Mission Church in Kenya Njukiri Embu ũrĩa wamũkire kuma kanitha-inĩ wa Full Gospel Churches of Kenya mĩaka 5 mĩhĩtũku, arĩa magomanĩte marĩ na kĩmako na kĩgagayo thutha wa igeria rĩa mũndũ ũtoĩkaine kũtharia rĩtwa rĩa kanitha ũyũ. Igoro mathaa ma thaa 3:30 ndũrora makirie nĩ kuona mwanake mũnini aũkĩte kũbuta rĩtwa. So ngĩciria nĩ reverend watũmana, ngĩmũbũra ngĩmũria reverend kwauga rĩtwa rĩbutwe, ambĩra hapana. So step ĩrĩa nĩrocire nĩ ya gwĩta andũ mauke mone ũrĩa kũrathiĩ. Ndararĩ na thĩna mũndũ ũcio agĩtũcokeria ciũria ata ũrĩa tũramũragia na tũkĩmũria rĩu tondũ nĩ wabuta ĩ ũrandĩka rĩtwa rĩrĩkũ, agĩtwĩra ena rĩtwa rĩngĩ arandĩka na nĩvo araumire agĩtuonia karatathi karĩa karandĩkĩtwo Full Gospel Churches in Kenya. Nĩvo rĩu aranjirie kũvũrĩra ũrĩa ũramũtũmĩte na ũcio ũramũtũmĩte nirundise conversation yao ĩrĩa ĩragenda na mbere. Arĩa maikaraga bakuhĩ na kanitha ũyũ maugĩte rĩrĩa maronire mũndũ mũgeni akĩtharia rĩtwa ĩmwe kwa ĩmwe marabũrire riboti kwa borithi makĩenda gũtaũkwo nũ ũngĩkorwo na itanya rĩa gũcenjia rĩtwa rĩa kanitha wao. Maraũkire mathaa ma thaa 7 rĩ mekara ku police station kĩndũ ithaa rĩmwe kĩndũ 30 minutes makĩaragia. Rĩu twacoka rĩu twetwa twathiĩ twĩ acirika airĩ na reverend na mwanake wa landiridi na merwa Macokie rĩtwa rĩu before Sunday. Kũringana na arũmĩrĩri aya, nĩ gũkoretwo na mageria maigana ũna gũcenjia kanitha ũyũ. Mũrigo ũyũ ũkĩigĩrĩrwo mũthikabu Jeremiah Mũciĩmi wa kanitha wa Full Gospel Churches of Kenya, ũndũ ũrĩa areganĩte naguo akiuga ici nĩ ndeto cia maigĩrĩra. Nĩ mavoya ta ndungata cia Ngai cia vau kabere indungatĩrĩte ndĩte mũno, tafadhali mekare nthĩ maranĩrie nigetha mauke na solution. Magena tonya kunda ali twende turatigirwo vau nja na riu makenario tugena soka kena tuika ni turetwo report ira maria na tukiretwo report tukirwa gwatuika ritwa ricokue riu rĩraivo ni acio maravutite. Rĩu ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo nĩguo kũmenya kĩgumo kĩa matanya maya, arũmĩrĩri makĩrĩrwo gũcokio kwa rĩtwa rĩa kanitha wao gũkinyĩria kiumia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Nake gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki nĩ orĩtie Akenya mahĩmbĩria mũbango mwerũ wa ũrigitani wa SHA, akiuga gũtirĩ na mũbango kana mwĩhoko wa gũcokia mũbango ũrĩa wahũthĩkaga hau gabere wa NHIF. Augĩte ikinya nĩ rĩoetwo rĩa kũgacĩrithia mũbango ũyũ nĩguo gũtigĩrĩra Akenya nĩ maramũkĩra motungata na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Oho nĩ athingatĩte Akenya mathiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ ũyũ na akamera gĩkĩ no kĩambĩrĩria na kĩambĩrĩria kĩa ũndũ o wothe nĩ gĩkoragwo na mathĩna kĩrĩa kĩratabanio no kĩrĩa kĩrabataranio no wetereri. Augĩte mũrigo wa ndwari na marĩhi ma thibitarĩ bũrũri-inĩ ũyũ ti mũhũthũ na kũrĩhĩra motungata maya kuma mĩhuko-inĩ yao nĩ nditi nene, noguo mũbango ũyũ nĩ ũrĩmateithagia rĩrĩa marabatara motungata maya. Ndio serikali ikaleta SHA, SHA ambaye saa hii iko na a lot of challenges, lakini ile kitu itakuwa mzuri inaanzaka na challenges. Wale watu wanasema tuachane na SHA, waambie NHIF ilikufa. Hii mtoto anaitwa SHA, hata kama kuna shida zake lazima tumuoshe, tumvalishe nguo, tupige msasa. Ile mdudu anataka kukula yeye tupige tu, kama ni kupe tulete ile dawa nyingine ya kuua kupe mpaka SHA inyoroke, ndio watu wapate huduma ya bure, kwa sababu the burden of a disease katika Kenya haitawezekana na mtu akiwa na pesa anatoa pesa kwa mfuko. Ndereti ya kũnyitithania kĩgĩna kĩa bursary ĩthiĩte na mbere na kũrurumũra mawoni ngũrani gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ na atongoria amwe makiuga mũbango ũyũ waya gũthutũkania arutwo gũkũ angĩ makĩũnyita mbaru. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ kanjũ-inĩ ya magavana Mũthomi Njuki nĩ areganĩte na ikinya rĩrĩ, gũkũ mũmbunge wa Nyandarua Faith Gĩtaũ agĩtĩkĩrania na mwerekera wa nyabara wa budget Margaret Nyakang'o ta ũrĩa Peter Mwangi aratarĩria. Ngucanio cia ũramati wa kĩgĩna kĩa bursary ithiĩte na mbere na kũhiũhia ciande, atongoria magĩũkanĩra igũrũ rĩgiĩ mwerekera ũrĩa ũheanĩtwo. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ kanjũ-inĩ ya magavana Mũthomi Njuki akiuga we na aruna ake megũtũmĩra igoti-inĩ gũtetia mwerekera wa nyabara wa bajeti Margaret Nyakang'o ũrĩa ũragiria magavana kũgayaga kĩgĩna kĩa bursary. County government zote za Kenya ikiwemo county government ya Tharaka Nithi, County Assembly ilipitisha sheria pia ya kupeana bursary. Wakasema pia hata ingawa masomo kuanzia standard 1 kwenda mpaka university ya national government, ambayo national government imesema wajumbe wapeane bursary. Bursary haikuangi ya shule. Bursary ni ya mwanafunzi binafsi. Kweli ama urongo? Tuli na bursary ya governor area nyingi biũ. No njũrie ona governors arĩa mena bursary magae kĩgĩna gĩkĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, merwo marore nĩ arĩkũ marahe bursary, ti kuga atĩ nĩ ũru marerwo, because bursary ĩno nĩ tũrona ona ũkorwo ũgĩũka gatagatĩ-inĩ, na nĩkĩo marerwo rorai nĩ ciana irĩkũ mũrahe bursary. Nake mũmbunge wa Nyandarua Faith Gĩtaũ orĩtie kũgĩa na ũigĩrĩrĩki ũgai-inĩ wa kĩgĩna gĩkĩ kũrĩ atongoria itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra nĩ kĩagaywo na waragania. Akĩnyita mbaru rĩendekithia rĩa nyabara wa bajeti Margaret Nyakang'o orĩtie magavana kũrũmĩrĩra watho ũramati-inĩ wa kĩgĩna gĩkĩ. Wakati county inasema tupeane bursary, atupeane bursary kwa shule, tunapea bursary kwa mwanafunzi ambaye atakuwa mmoja wetu ya development project katika kijiji. Niĩ kĩrĩro gĩakwa nĩ atĩ tũtuĩke coordinated, Atĩ ta rĩu ũmũthĩ ingĩigua atĩ bursary yakwa nĩ yathira, no thiĩ he gavana ndĩmwĩre mwana ũyũ ena thĩna, please mũhe bursary. Ndakonage atĩ hĩndĩ ciothe nĩ political. Governors nĩ merĩtwo nĩa magĩrĩire gũkorwo makĩrora. Niĩ ingĩmoria ũrĩa mwĩrĩtwo ĩkai guo, tigai kuma nja ya ũhoro. Arĩtie arĩ mwena wa Ndaragwa kũrĩa amũkĩrĩte gĩkundi kĩa arutwo arĩa makoretwo makĩrũgamĩrĩrwo mathomo mao nĩ kĩgĩna kĩa GAF na gũtarĩria ũguni ũrĩa monete. Nĩ boost ya obici cia arĩa mateithagĩrĩria ciana iria ithomaga, akorwo nĩ obici ya rĩngĩ ya women rep ĩngĩongererwo kĩgĩna kĩa bursary nĩgetha ĩhote gũteithia nginya ciana nyingĩ, tondũ to niĩ nĩ kũrĩ nyingĩ ciagĩte such a chance. Ũritũ ũrarĩ mũnene nĩ tondũ gacĩra karĩa tũgereire na Victoria nĩ kararĩ karitũ kuma o kĩambĩrĩria, no kũhĩtũkĩra mami witũ wa kaũntĩ nĩ tuonete ũteithio. Ngĩribota Inooro TV kuma kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Ngatho muno makiria Peter Mwangi. Nake Jonathan Kabirũ nĩ acagũrĩtwo ta mũthikabu wa gatatũ wa kanitha wa Anglican Diocese ya Nairobi. Rĩu atanyĩtwo gũtongoria arũmĩrĩri makĩria ya mirioni 3 a kanitha ũyũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Gũkũ kanitha ũkiuga ehokeirwo gũteithia arũmĩrĩri kũrũmia wĩtĩkio na mũno makĩng'ethanĩra na moritũ ma mũtũrĩre wa Nairobi. Na kũmĩharĩrĩria nĩ ũkũmĩamũkĩra na njĩra ndikandikĩru mũno makĩria mohoro-inĩ maitũ marĩa makũrũmĩrĩra. Gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi nĩ areganĩte na mendekithia ma nyabara wa bajeti bũrũri-inĩ ma kweheria magavana kĩgĩna kĩa bursary, akiuga kĩgĩna gĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩteithia aciari aingĩ arĩa matahotaga kũrĩha bithi mathukuru-inĩ. Kaũntĩ-inĩ ya Kiambu kĩgĩna gĩkĩ kĩongereirwo maita 5 makĩria ma ũrĩa kĩagairwo aciari, na ũguo kũringana na Wamatangi magavana matibatiĩ kwehererio kĩgĩna gĩkĩ toria Charles Gĩkunga wa Kariuki aratũtambũrũkĩria. Ciothe haha mwana wĩ senior chief Koinange. Mũrũgamo wa kanjũ ya magavana wa kũrega kwehererio kĩgĩna kĩa bursary nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ gavana wa Kiambu agĩtarĩria ũrĩa gĩkoretwo gĩkĩguna aciari. E wa cukuru wa boarding acio ndĩraheo mwana 10,000 mumuonie ndio mtoto atoke aende asome. Mwana wa Goriai, mwana wa ndigwa acio wonia mwaura nĩ woyo anyonie na rehe mũndũ ũrĩa mũrathibitisha nĩ ũhoro wa ma agĩtonya form 1 ũcio ndĩrarĩhĩra ngahe scholarship athome nginya rĩke university. Kũringana na gavana wa Matangi, kĩgĩna gĩkĩ gĩbatiĩ kuongererwo na makĩria korwo magavana no mathinge mahoro ma ũitangi wa mbeca cia mũingĩ. Ũngĩona wĩna mbeca cinengeranĩtwo cia mwana waku inyihĩire 5,000 o mwana, ndũkoe ceki ĩyo. Kimani wa Matangi aroigire harĩ thirikari ya kaunti ĩgĩtongorio nĩ Kimani wa Matangi gũtirĩ mwana wa Kiambu ũkaheo bursary ĩnyihĩire 5,000. Andũ arĩa magĩrĩire gũkorwo makĩheana bursary tondũ nĩo makuhĩrĩirie andũ, ona ti national government, nĩ county government. Mahĩtia meha ma gavana gũteithĩrĩria mũndũ ũremereirwo wa secondary na wa college na wa university. Na nĩ tũrona nĩ moko ma andũ a National Assembly atĩ tũtunywo bursary. Nĩ mwetĩkĩra kana nĩ mwarega? Koguo gavana nĩtwagũtũma gwĩ Council of Governors ũgitĩre bursary citũ. Mwaka ũcio ũrathire tũraheania mirioni magana maigana maigana, na mwaka ũyũ tũranjĩrĩirie Januari gavana aranjĩra tũgũciongerera cikinye mirioni 750. Mũtingĩhũrĩra gavana makobi. Arĩtie ũũ hĩndĩ ya ũgai wa kĩgĩna gĩkĩ wodi-inĩ cia Cianda, Karori, Mũcatha, Ndenderũ na Kĩhara iria irĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩambaa. Tũrahoya bursary ĩrehwo macinani nĩgetha ĩteithie ciana iria ciĩ macinani, tondũ twĩna ciana nyingĩ itarĩ aciari na nĩ irenda ũteithio. Endekithia mau marendekithia atĩ maheo mbia maheage bursary marĩa ikarĩ, andũ aingĩ tũtigakinyĩrwo, tũrĩigua bursary nĩ iraheanwo na tũtiũĩ irathiĩ kũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Na tũgĩthiĩ na mbere twambe tũikĩrio hanini No ndũgathiĩ kũraya nĩ amu nĩ tũracokereria. Twacokereria o rĩngĩ na ngatho cia mwanya nĩ kũnyitĩrĩra mũtambo. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgendi kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ morĩtie mũingĩ kũhĩmbĩria ũgendi wa gĩtaro kĩa Mount Kenya, makiuga nĩ kũrĩ na ũgemu wa magegania maingĩ ma kũgucĩrĩria agendi gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ona gũtuĩka Akenya aingĩ makoretwo makĩoya gĩcigo gĩkĩ kĩrĩ kĩa ũrĩmi mũtheri, ĩndĩ kĩrĩ na mĩeke mĩingĩ ya ũgendi kuma kwĩrorera nyamũ cia gĩthaka, mĩtitũ ya kĩũndũire na kwambata kĩrĩma-inĩ kĩa Mount Kenya, ta ũrĩa Gĩthũi wa Wairimũ aratarĩria. Makiaria thutha wa kwambata kĩrĩma kĩa Mount Kenya na kuona mĩeke ya ũgendi ĩrĩa ĩrĩ mũtitũ-inĩ wa kĩrĩma gĩkĩ, anyiti itemi aya maugĩte kwambata kĩrĩma nĩ ũndũ wa bata kũhoreria meciria, kwĩĩkĩra maũndũ andũ marĩ ikundi na nĩ ũgendi wa mwanya. Tunahimiza mambo ya kuwa msituni ni kwa sababu kwanza hapa unatengamana na uasilia. Uasilia is nature. Na ukiwa hapa sasa hauna hiyo vitu zinaharibu nini akili zako, unakuwa ni wewe mwenyewe na nature. Agendi gũkũ maheagwo mweke wa kwĩĩkĩra maũndũ ta kwamba hama ciao, kwĩyethera ngũ na kwĩrugĩra, na nĩ ũndũ ũmaheaga mweke wa kwĩgwatĩra kothi cia bata mũtũrĩre-inĩ mũgarũ na rĩrĩa marathiĩ mĩkawa-inĩ kũrĩa mekagĩrwo maũndũ mothe. Hawezi kuja msituni kama hapa, sababu akija hapo namwambia jipigie chakula ajui. Ukimwambia lala kwa camp anafikiri atakufa. Ukimwambia jenga tent haielewi. Sasa unakuja unakuta mtu kila siku amezoea kuangalia hii masimu, kuona watu pia wanakaa wanafanya ile sinema. Kule ukienda kule Diani na kule kwingine wanaenda wanafanyiwa vitu. Hapa tunafundisha vitu inaitwa hands on. Unajifanyia tent yako, unajenga mwenyewe, una make sure iko safi mwenyewe, chakula chako unapika mwenyewe, kuni unatafuta mwenyewe, na mazingira yako yote unahakikisha yako safi wewe mwenyewe. Oho maugite ni njira ya mwanya ya kuruta mwiri na meciria inegene-inĩ na mũhatĩkano wa taũni kũrĩa mũgendi agĩaga na mweke wa gwĩcũrania na gũtua matua ma bata ma mũtũrĩre wake. So unaangalia ile vitu yote ambao inaweza kukusaidia kufocus bila kusumbuliwa na mambo mengine ambayo yako huko tunakoishi, kwa sababu huko kuna vitu vingi ya kusumbua, lakini ukiwa huko msituni ni wewe na mazingira yenyewe. Solo night is where we literally will put you into one position on your own for a minimum of 12 hours on your own. And you learn that you will not die and you will not be having a phone. Ũgendi ũyũ ũrerĩkana gũkorwo ũrĩ mwagĩrĩru mũno rĩrĩ gũtarĩ na mbura nene. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Kuma o mwaka wa 2012 gĩthĩi gĩa kahũa gĩa Kĩmũrĩ wandi-inĩ ya Kahumbu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo nĩ kĩahingũrirwo. Ũũ nĩ kumana na mathirĩ marĩa magĩtoririe mĩaka mĩnini thutha wa kwĩyahũra gwakĩo kuma thothaitĩ-inĩ ya Njora. Na ta ũrĩa Joseph Wachira kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a aratarĩria, nĩ kũmbĩtwo kamĩtĩ ya ihinda nĩ arĩmi ya kũgeria gũcokereria gĩthĩi gĩkĩ mĩaka 12 kuma kĩhingwo. Gĩthĩi gĩa kahũa gĩa Kĩmũrĩ kĩrĩa kwa ihinda rĩmwe kĩarĩ na riri na mĩhang'o kĩondorita ya kũrehwo na gũkonyorwo gwa kahũa rĩu gĩtigĩtwo gĩkĩ gĩgĩ kĩrĩ o kĩruru kĩa riri wakĩo wa na hau kabere. Ũũ nĩ thutha wa kwĩyahũra gwakĩo kuma thothaitĩ-inĩ ya Njora, ĩndĩ gĩkĩremwo kũrĩha mathirĩ marĩa gũgĩkinyĩria mwaka wa 2012 rĩrĩa kĩahingirwo makinyĩte makĩria ma mirioni 10. Makĩremwo nĩ kwĩikaria, makĩremwo kinya nĩ kũrĩha liquidator arĩa marĩ nao, makĩmismanage kinya mathirĩ makĩingĩha, arĩmi makĩaga mbeca. Rĩu arĩmi aingĩ nĩ makuire ngoro, na arĩa matakuĩte ngoro nĩ mararĩma kahũa. Tũgĩtwaraga kũrĩa Njora, na nĩ handũ hanene tondũ nĩ about 4 kilometers, na no mũhaka ũkuithie kahũa na nduthi. Ona andũ aingĩ arĩa marĩmaga kĩhũa gĩkĩ kahũa area ĩno mateire kahũa. Thutha ũyũ gĩkĩmerererwo nĩ nyeki, nacio ratiri, mabati, mũrango wa rĩingĩrĩro, mbombo ya kũhũra maĩ, cuma gatagatĩ ka indo ingĩ ikĩiywo. Ikinyĩgie macini ya gũkonyora ngano ya irwo. Rĩu tũraraga nja tũkĩmĩta ici arĩa maiyaga cuma makaiya mabati. Nacio ĩka 5 cia gĩthĩi gĩkĩ kũrĩa kũingĩ kwarĩ ndarwa cia kũmithia kahũa, rĩu nĩ andũ mahandaga mbembe. Station officer me haha ũguo. Ĩndĩ makĩria ma mĩaka 12 thutha ũyũ, arĩmi a kahũa kuma mĩena ya gũkũ Kairi Kahumbu arĩa rĩu macũngagĩrĩrio gũtwara kahũa kao njora nĩ macemanĩtie makĩrehwo hamwe nĩ MCA wa gũkũ Kahumbu na kamĩtĩ ya ihinda ĩkĩũmbwo ya kũgeria gwetha kĩhonia gĩa kwarahũra kĩmũrĩ o rĩngĩ. Ũmũthĩ nĩguo tũrenda gũthondeka policy kana mũtaratara ũrĩa ũgũthiĩ either nĩ national bunge kana ũthiĩ county government, na nĩguo within another financial year tũkorwo tũgĩũkĩria kũringana na mũtaratara ũrĩa twĩrĩire andũ. Angĩkorwo tũraria ũhoro wa bottom up rĩ, no nginya tũkĩhingie bottom up ĩrĩa yagĩrĩire. Thirikari ya nene ĩyo ya national government na ithuĩ a county no nginya tũnyitane. Tũngĩaga gũkĩria andũ aya, andũ aya ti athĩni, nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo kũmokĩria. Koguo gĩthĩ gĩkĩ kĩgwĩte nĩ ũndũ wa maũndũ mau merĩ, mismanagement na mĩaka ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩ tũrenda mũndũ wothe akĩaria ũhoro wa ũrĩmi tiga kwaragĩria kũrĩa ũka ground wĩiguĩre kuma kwĩ mũrĩmi. Ndĩrakwĩhoya macini twathe nacio kahũa tene onacio nĩ broken down na itingĩruta, itigĩcoka wega. Nĩ ikuoha ici modern machine ici irahũthĩra thitima, tondũ kinya thirikari tũrekinya thitima gĩthĩi-inĩ, kuma macini ya maĩ ya kũhũra maĩ, ũtũrehere indo ici modern, kinya drying bed ici modern. Tũmahengere mũrandi ũcio wa na CDP wa kahũa, tũhande kahũa kau, tũrehe mbegũ citũ gũkũ thĩinĩ wa Kĩmũrĩ factory ihandwo kuo, na nĩgetha mũndũ wothe arĩũkaga gũthoma wĩ mũrĩmi thĩinĩ wa Kĩmũrĩ, ndawa ciothe tũrehe kũu. Kuma kũhota kũgetha makĩria ma kiro mirioni 1 cia kahũa thĩinĩ wa kĩmera kĩmwe nginyagia rĩu kũhora gwa kĩmũrĩ gĩa gĩthĩi gĩa Kĩmũrĩ, rĩu arĩmi a kahũa mwena ũyũ marerĩgĩrĩra minista mwerũ wa ũrĩmi nĩ akũhota kũmateithia gũgĩũkĩria. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kairi Kahumbu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Rĩrĩ ũteti wa kĩrĩma ũthiĩte na mbere na kwambarũrũka, o mwena ũkĩgeria kũgucia na kwao, ateti a kaunti ya Kĩrĩnyaga mathiĩte njĩra ngũrani, amwe makĩnyita mbaru President William Ruto, nao arĩa angĩ makiuga Rigathĩ wa Gachagua nĩwe wĩna mwerekera. Gavana wa Kĩrĩnyaga Anne Waigũrũ akĩyumĩria na kũria orĩtie aikari a kaunti ya Kĩrĩnyaga matigetĩkĩre kuma thirikari-inĩ ya President William Ruto. Gũkũ nake seneta wa kaunti ĩno Kamau Mũrango na mũmbunge Jerry Maina makiuga atĩ aikari a kaunti ĩno me thutha wa Rigathĩ wa Gachagua. Boni Wathuku nĩwe wĩna ici makĩria. Rĩrĩ ũteti wa kĩrĩma-inĩ ũthiĩte na mbere na gũtiga njatũkano cia kĩũteti gatagatĩ-inĩ ka atongoria, gavana wa Kĩrĩnyaga Anne Waigũrũ na seneta Kamau Mũrango na mũmbunge Jerry Maina nĩ ica ikuhĩ gũkorwo na ngũrani cia kĩũteti cia kũrĩa aikari a kĩrĩma magĩrĩire gũkorwo makĩrora. Ũũ nĩ thutha wa Waigũrũ kwĩyumĩria kĩng'ang'a-inĩ rita-inĩ rĩa mbere kumeranĩra atĩ nĩegũkorwo akĩheana mwerekera wa kĩũteti kũrĩa aikari a kaunti ĩno makũrora na kũrĩa orĩtie aikari a kũnyita mbaru President William Ruto. Kenya mna viti 9, alafu mnapiga makelele ati rais asikanyange Mount Kenya. Mimi nawauliza, turudishe hizo viti ama tuzirudishe? Turudishe. Bas, chagueni. You can't have your cake and eat it. Waigũrũ ateteire thirikari ya President William Ruto akiuga atĩ gũtirĩ hĩndĩ magwĩtĩkĩra kuma thirikari-inĩ. No mwena-inĩ wa seneta wa Kĩrĩnyaga Kamau Mũrango na mũmbunge Jerry Maina oro hamwe na MCA wa Baragwi David Mathenge makiuga atĩ ũtigwo mwerekera kuona atĩ metereire ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua kũheana mwerekera mũico-inĩ wa mweri ũyũ. Njuge thĩinĩ wa kĩrĩma tuna Rigathĩ wa Gachagua, nĩ tũkoragwo tuna atongoria makanitha, nĩ koragwo kuona ndundu ya athuri a kĩama ona atongoria angĩ. Koguo ti mwerekera twagĩte, nĩ ũndũ ona rĩrĩa twathuraga thirikari ĩrĩa tũnayo tigũkuona mũndũ atũbĩire mwerekera tiga Rigathĩ wa Gachagua agĩtwĩra tũkũthiĩ gacĩra gaka. Na koguo inyuĩ rĩ, angĩkorwo deputy president nĩ kũrutwo ararutirwo na ndanabota gũcenjia maũndũ maingĩ, ararutirwo atarĩkĩtie rĩ, no nyende kũmenya minister rĩ angĩbota kũruta wĩra ũcio makĩria ũrĩa arutaga atĩa. Andũ acio marauga tũtikaume thirikari. Wanjikũ wa Kĩrĩnyaga gũtirĩ Wanjikũ wa Kĩrĩnyaga nĩ kura aikirie agĩikĩria president ũrĩa wĩ thaa ici, na amũikĩirie nĩ ũndũ president okire akĩra andũ nĩ tũkũmũhe mbeca mĩhuko-inĩ yanyu, no ũrĩa tuonete thirikari ĩno nĩ mbeca ĩraruta mĩhuko-inĩ yanyu. Koguo ithuĩ ta atongoria arĩa tũrona harĩa kabere, ithuĩ tũrenda thirikari ĩkũrutĩra Wanjikũ mũingĩ kana mũingĩ wothe wĩra, thirikari ĩkũhakikisha atĩ maũndũ ma SHA nĩ marorwo. Atatũ aya magĩkũmithia mwerekera wa gavana makiuga atĩ muoroto wao nĩ gũkorwo na thirikari ĩrathikĩrĩria mũikari wa kaunti ya Kĩrĩnyaga. No tũramwĩra igũrũ ũyũ no ekũrũga William Samoei Ruto. Tondu ndina ma no egũcoka ethane na Rigiji mũthenya ũtekũnene no kũ nĩagakora gatekeeper ithatũ kũu cimweterere. Waiguru augĩte atĩ gĩtarũ gĩkĩ kĩauma thirikari-inĩ tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere gĩtarũ-inĩ gĩkĩ nĩ igũkorwo igĩkwama, ĩndĩ seneta wa Kirinyaga Kamau Mũrango agĩthing'ĩrĩria atĩ mũkenya wothe na kĩhoto gĩa gũkorwo agĩtungatĩrwo nĩ thirikari. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Seneta wa kaunti ya Nyeri Wahome wa Matinga nĩendekithĩtie kũigananio gwa ikĩro cia thukuru na gĩthomo mathukuru-inĩ ma mũingĩ nĩguo kũiganania arutwo mathukuru-inĩ maya. Rĩtana rĩa wa Matinga rĩũkĩte rĩrĩ kwambĩrĩirie kũhithũka atĩ kũrĩ na mathukuru gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ marĩ na namba nini ya arutwo na angĩ gũkorwo na arutwo aingĩ makĩria ta ũrĩa Kamau wa Mwangi aratarĩria. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria itĩna rĩa gatatũ rĩa ũheani wa mũtu wa ũcũrũ kũrĩ mathukuru ma mũthingi marĩa marĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, seneta wa Matinga nĩorĩtie anyiti itemi sekta-inĩ ya gĩthomo gũcokanĩrĩra na kwambatĩria ikĩro cia mathukuru mamwe ma mũthingi marĩa makoretwo manyihĩirwo nĩ namba ya arutwo na njĩra nene. Ngĩona cukuru yanyihia arutwo nĩ kuga ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩ hau nĩyo ĩraingĩhia arutwo nĩ ũndũ wa gũkorwo magĩcindana infrastructure ya gũkorwo ĩrĩ limited, tũgakorwo rĩu tũkĩaranĩria na aciari nĩgetha tũkĩrie gĩthomo tondũ gũtirĩ handũ gĩthomo gĩtangĩũkĩra, arutani mangĩnyitana na aciari na ciana na ithuĩ stakeholders tũkamateithĩrĩria nĩgetha tũkĩrie gĩthomo. Nĩ kuonekete atĩ thukuru imwe na makĩria iria irĩ icagi-inĩ gĩtarũ-inĩ kĩa gatagatĩ itirĩ na arutwo a kũigana na ingĩ igakorwo na arutwo makĩria, akĩendekithia gũkorwo na ũigananu wa mĩako na maũndũ-inĩ mangĩ marĩa mabataranagia thukuru-inĩ. No nĩ tũrakorwo tũkĩaranĩria na kuma nĩtũreta aciari kũrĩa tũrona population ti njega, handũ okorwo nĩ cukuru ĩmwe ĩrakua burden nene, ndagĩka ya mũico ũkona infrastructure ciao nĩ irakorwo cirĩ extended ũndũ itangĩhota gũ accommodate ciana icio nyingĩ. Rĩtana rĩa kũgathĩka mĩtaratara ta ũyũ wa kũhe ciana gĩa kũrĩa rĩrĩa irĩ thukuru rĩkĩgwetwo ta ũmwe wa maũndũ marĩa mangĩteithĩrĩria kũrehe ũigananu. Ciana nĩ cingĩhĩte, ciana ciothe nginya cia nursery cirarĩ ciana cia cukuru nene na junior school mararĩ 1067 kana 1067, na rĩu kũringana na enrollment ya mũthenya wa ũmũthĩ makinyĩte 1414. Ona tũngĩra performance ya igeranio iria ikoretwo irĩ ho cukuru iria nyingĩ tũkoretwo twĩkĩrĩte program ĩno nĩ tuonete mĩaka ĩyo ĩtatũ ĩgĩkorwo performance ĩgĩthiĩ improvĩte, na no tũgũthiĩ na mbere na ku-engage nĩgetha tũkaranĩria na arutani tũkoria maũndũ marĩa tũngĩka nĩgetha ona gĩthomo nakĩo gĩtuĩke gĩa gũkĩra. Mũtaratara ũyũ ũrongoreirie kũguna ciana gatagatĩ ka 80,000 na 100,000 gũgĩtanywo nĩ ũkarigia gũtambio mathukuru-inĩ mothe makĩria wa 380 marĩa marĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma thukuru-inĩ wa mũthingi wa Narumoro, njĩta Kamau wa Mwangi. Ciana igĩrĩ cia mahatha iria ciakuĩrĩire mũtino-inĩ wa mwaki kiumia kĩhetũku mwena wa Mũrindũ Kũmoya kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ mathikĩtwo. Igongona rĩrĩa rĩkũihũirwo nĩ kĩeha na maithori. Kũringana na nyina wa ciana ici irakoretwo ciendanĩte na njĩra nene na mũthĩ wa mũtino erĩ aya mararĩ nyũmba rĩrĩa athiĩte kũmethera thukuru, no agĩcoka akĩrwo nĩ mahĩa ũndũ ũrĩa matangĩakũrĩkanire. Nĩorĩtie ũthuthuria ũteng'erio na ihenya wa kũmenya kĩhumo kĩa mwaki kuona nginyagia rĩu gĩtimenyekete nĩkĩ kĩrarĩire kĩngĩ. Nĩngũgeria Maria. David na Regina nĩ twins last born ciakwa na nĩ ndĩramendete twĩna ithe wao, na one David was just a boy, atũraga anũmagĩrĩra anyitaga nguo wherever I go, nikiwa kwa bafu ako hapo kwa mlango, nikiwa kwa choo ananingoja, nikiwa kitchen tuko na yeye. Used to love the mom na atũraga anjĩtaga mom, sikia nikwambie, all through all through. Regina was just a smiling girl, very beautiful, na defendaga the brother so much, na maita maingĩ nĩ wagayaga anything in the house. A brave nephew, you were a shining star, strong and determined, filling every moment with life and energy. It's hard to understand why you were called home so soon, but we find solace in knowing that you are now in a place of eternal peace. Twambe tũikĩrie o rĩngĩ ĩndĩ ndũgathiĩ kũraya nĩ amu ti gũkundererwo twakundererwo, tũracoka na mohoro mangĩ maingĩ. Na nĩ twacokereria o rĩngĩ tũthiĩ na mbere kũrĩa Minister wa Kĩgĩna John Mbadi augĩte thirikari ndĩkũgũithia a Kenya ndĩgũkuithia a Kenya mũrigo mũritũ wa magoti mwaka-inĩ ũyũ, ona thengia wa gũcora bajeti ya tiririoni 4.3. Bajeti ĩno ĩrĩ igũrũ na makĩria ma ciringi birioni 500 gũkĩringithanio na bajeti ya mwaka mũthiru. Ministry ya Kĩgĩna ĩhete rũhonge rwa ũngania wa magoti matanya ma kũngania igoti rĩa tiririoni 3. Mwangi wa Maina nĩarathathaũra matanya ma bajeti rĩrĩ a Kenya metereire kuona mendekithia ma ũngania wa magoti marĩa megũtũngio nĩguo kũhotithia KRA gũkinyithia ũngania wa igoti rĩngĩ. Bajeti-inĩ yake ya mbere thutha wa kũihũria ithenya rĩa Profesa Njuguna Ndung'u ta minista wa kĩgĩna, Minista John Mbadi aya gũkuithia akenya mũrigo mũritũ wa magoti thutha wa matanya make gũkĩrũka bajeti ya mwaka ũyũ ũrainĩkĩrĩra na makĩria ya ciringi birioni 600. Mbadi acorete bajeti ya ciringi tiririoni 4 na birioni 300. Gatagatĩ wa mbeca ici, thirikari ĩtanyĩte kũhũthĩra tiririoni 3 mahũthĩro-inĩ ma o mũthenya hamwe na kũrĩha mĩcara, rĩrĩ ũkinyanĩria wa mĩbango ya ũthii wa na mbere ũgairwo birioni 800. Ĩno arĩ nyongerera ya birioni 300 gũkĩringithanio na birioni 500 iria ciagairwo ũkũria bajeti-inĩ ĩrĩa ĩrainĩkĩrĩra. Kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩratanya kũgaĩra thirikari cia kaunti kĩnyihĩtio na birioni 9 nginya ciringi birioni 442 bajeti-inĩ ya mwaka ũyũ. Rũhonge rwa kũngania magoti rwa KRA rwĩrĩgĩrĩirwo kwĩrutanĩria na kũngania magoti ma kawaida ma ciringi tiririoni 3. Minister John Mbadi arauga thirikari ndĩgũthugunda magoti merũ, ĩndĩ ĩgũkinyĩra akenya arĩa matararĩha igoti na kwandandũra mũigana wa arĩhi a igoti. But I've also committed myself and to the people of Kenya, and the President of the Republic of Kenya is in agreement that we must not overtax Kenyans anymore. And therefore don't listen to any story that there will be any higher taxes. The only avenue we have is to broaden the tax base so that those who have not been paying taxes and are supposed to pay taxes walipe ushuru without overburdening those who are already paying taxes. Ũkĩringithania bajeti na igoti rĩrĩa thirikari ĩratanya kũngania, haratigara ihoro rĩa birioni 750 rĩrĩa thirikari ĩrabanga gũthinga na ngombo. Thirikari ĩgũkomba birioni 213 kuma nja ya bũrũri na birioni 545 kuma gũkũ bũrũri-inĩ. Macindano ma thirikari na mũingĩ gũkomba maya kuongerera thogora wa ngombo iria iraheanwo nĩ mabengi gũkũ bũrũri-inĩ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Na rĩu tũingĩre iharo-inĩ kũrĩa mwaka-inĩ wa 2021 nĩrĩo kĩharo kĩa Afraha mũciĩ-inĩ wa Naikuru kĩahingirwo nĩguo kwanjĩrĩria mĩhang'o ya gũkĩhe ũthiũ mwerũ. Mwene kandarathi ũrĩa waheirwo wĩra ũyũ atanyĩtwo kũũtiriha mweri-inĩ wa ĩtandatũ mwaka-inĩ wa 2022, ndeto ĩrĩa ĩtakinyanĩire. Robert Wamaina arĩ na riboti makĩria. Ngumo ya kĩharo kĩa Afraha ti hĩndĩ yanjĩrĩria kuona kĩanahũthĩka mĩcemanio-inĩ ngũthi ya ũteti ĩrĩa nĩ hamwe na kũmbwo gwa thirikari mwaka-inĩ wa 2011. Ĩndĩ mwena-inĩ wĩgiĩ mĩthako nĩ kĩharo gĩtũire kĩrĩ mũciĩ wa kĩrabu kĩa Batoto Bajeshi nĩo Ulinzi Stars kwa mĩaka kĩhĩri kũrĩa gĩathakĩire nginyagia mwaka-inĩ wa 2021 rĩrĩa kĩrabu gĩkĩ kĩa Ulinzi gĩathamĩire mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi thutha wa kĩharo gĩkĩ kwanjĩrĩria gwakwo kwaramio ũndũ ũmwe na kwambatĩrio ikĩro. We want the stadium to be opened as soon as possible. Number two, we want the playing surface to be to be in good condition, kwa sababu at the end of the day, as a footballer, I know how, or rather like I understand the standards that we should have for it to be called a football pitch. Nĩ kĩharo kĩrĩa gĩtũire kĩrĩ mũciĩ wa macambĩki kĩhĩria mũbira na makĩria mũbira wa magũrũ kumana na ũkuhĩrĩria wakĩo gatagatĩ ka mũciĩ wa Naikuru. Ĩndĩ gũkinyĩria rĩu mwĩhoko wa kũrĩka na kũhingũrwo gwa kĩharo gĩkĩ nĩ wanjĩtie gũkua gatagatĩ-inĩ ka macambĩki a mũbira, amu tiga ciĩranĩro ciakĩerekeire kũrĩka wona waingĩra thĩinĩ wakĩo mbica ironania mwako mũtiganĩrie. Gũkĩrĩra ici rĩu itũngĩtio thirikari ya kaunti ya Naikuru kuona ti rĩmwe kana merĩ thirikari Thirikari ya kaunti ĩkoretwo ĩkĩranĩra mwaka ũyũ wa kĩharo gĩkĩ werekeire kũrĩka, ndeto ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũraraka mashabiki na athaki a mũbira. Hii kaunti yetu tumekuwa na issues mingi, hata juzi tu, hata ijaisha muda, umeona tumekuwa na issue na substandard sports equipment ambao tumelia na hawa watu wanaharibia gavana kazi yake. Gavana, tulikuambia watu wako wa sports department, ma sports officer wote hao wanakuangusha. Our pleas have fell on deaf ears. We have a tone deaf government, a tone deaf county government that needs to hear our voices tomorrow. And so much as we wanted to have done all that work then, it necessitated even the not only the county, the whole country to go back to the drawing board and also redo the budget. So that has, in fact, those 6 months have been very tough for us because they are not only this project, there are other few other projects that were intended to be finished then, but we couldn't finish. Ngĩribotera metha ya mathako Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Mbĩtĩka cia rigi nene ya Ngeretha nĩ iraingĩra raundi ya